to mugate wiki ugituria mundu muoyo indi kiugo kiria kiumite kanua-ini ka Ngai. Nyitanagira na Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga. Tondu guo ranyona haha gutiga ndarekereria maguta magukuohora kioho-ini kiria wi thiini wakio. Bwana Yesu asifiwe. Mitambo-ini wa Pacific Waves Television akienjera kiugo kia Ngai ona utauku wakio tabarĩra-ini ya kwenjera kiugo o muthenya mutambo-ini wa Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Hallelujah. Mundu wothe aranjigua arohingurwo ni Ngai kwaragirio niwe na iroto na cioneki na gukũrana mugambo wa Ngai riria araria nigetha tuhote gutwarana na Ngai mwaka uyu. Kwenjera kiugo. Twakupenda, twakupenda, twakupenda Mwokozi, twakupenda, twakupenda, twakupenda Mwokozi, twakupenda, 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 twakupenda Mwokozi. Mwathani witũ agocwo. Nindakugeithia muthikiriria na mwiroreri wa Pacific Waves TV. Wi mwega? Ndi mwega nani Ngai nĩanjĩkĩte wega. Ndi muhonoku ndoka ndi muhonoku ngĩkũrehere kiugo kia Ngai thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya kwenjera kiugo. Mwathani agocwo. Hena ũndũ ũmwe ngwĩraga na ndigatiga gũkwĩra. Maũndũ marĩa tũkũrehagĩra TV-inĩ ĩno ndũngĩmona kũndũ kũingĩ tondũ thĩinĩ wa TV ĩno rĩ tũrehaga maũndũ mathuranĩre. Hallelujah. Na nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩrathimwo nĩ kiugo kia Ngai kĩrĩa tũkoretwo tũkĩgayana nawe o mũthenya wa Thursday rũcinĩ na Sunday. Koguo nĩ njũĩ wĩ mũrathimĩku. Ngwenda gũkwĩra njĩtagwo Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga na hunjagia Nairobi. Headquarters citũ nĩkuo ikoragwo Dagoretti Kabiria. Na ũmũthĩ nĩ ndĩrenda gũkũrehera kiugo kia Ngai na tũgũthoma maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Petro wa kerĩ mũhari ũmwe tu wa 21 na nĩ tũkũrathimwo tondũ rĩ mohoro marĩa manarathwo gũtirĩ ũrĩ woka ona rĩ nĩ ũndũ wa kwenda kwa mũndũ, no andũ maririe ũhoro umĩte kwĩ Ngai matarĩtwo nĩ Roho Mũtheru. Na nĩ tũkũhoya kiugo gĩaku Ngai kĩigana tawe. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ ũkawarĩrie ngoro ya mũthikĩrĩria na mwĩroreri. Reke ũhoro ũyũ ũgĩe na hinya thĩinĩ wake. Reke ũrĩa ũgũkorwo thĩinĩ wa ũhoro ũyũ etaũkwo. Nĩ ndagũcokeria ngatho ndagũtĩa nĩ kũmenya wĩ Ngai na wĩ hinya. Roho Mũtheru ũkana nĩgetha ũndongorie ndikarie ciugo ciakwa njarie ciaku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩroneneha. Hallelujah. Amen. Nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Hallelujah. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie? Mwathani agocwo. Rĩrĩa wamũmbũrire rĩ, rĩrĩa wamwĩtĩkĩrire Jesũ nĩ Mwathani rĩ, rĩrĩa watonyire kanitha-inĩ rĩ, nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie? Mwathani agocwo. Ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa kĩheo kĩmwe kĩheanagwo nĩ Roho Mũtheru gĩtagwo the gift of prophecy. Hallelujah. Kana kĩheo gĩa kũratha. Nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ministry nĩ kũrĩ na iheo ithano ciaheanirwo nĩ Jesũ Kristo. Kĩa mbere nĩ gĩa gwĩtwo atũmwo, gĩa kerĩ nĩ kĩa nabii, gĩa gatatũ nĩ kĩa mũhunjia, gĩa kana nĩ kĩa mũrĩithi na gĩa gatano nĩ kĩa mũrutani wa kiugo. Mwathani agocwo. Rĩu rĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa kĩheo kĩmwe kĩa Roho Mũtheru. Nĩ tondũ thĩinĩ wa iheo thĩinĩ wa gift kenda cia Roho Mũtheru nĩ kũrĩ kĩheo kĩmwe gĩtagwo ũrathi. Hallelujah. Na nyenda gũkwĩra maũndũ marĩa mama na marĩa mangĩgũteithia. Hallelujah. Ngwĩre atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ aingĩ matarĩ metĩkia ũhoro wa ũnabii. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, anabii marĩ kuo
kuma Old Testament ngina New Testament nĩ tũrona arathi marĩ kuo. Mwathani agocwo. Na koguo nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa kĩheo gĩkĩ na ũrĩa mũndũ aheagwo kĩheo gĩkĩ nĩ Ngai. Nĩ tondũ nĩ njũĩ kwĩna nyingĩ, no ũmũthĩ ngwaria ũhoro wa kĩheo kĩa prophecy kana who is a prophet. Mwathani agocwo. Mũnabii rĩ akoragwo ũũ, tondũ nĩ tuonaga anabii aingĩ na nĩ tuonaga ndungata nyingĩ cia Ngai, na thĩinĩ wa ministry rĩ maguta makoragwo magayanĩkĩte, tondũ no ũheo kĩheo kĩohonania kana kĩrĩkũ, no nĩ kũrĩ andũ maheagwo kĩheo kĩa ũnabii. Hĩndĩ ĩrĩa ũgekora wĩna kĩheo kĩa ũnabii rĩ, ũgeciria nĩ kĩĩ kĩu? Nĩ tondũ mũndũ ũtakũranĩte kĩheo kĩa ũnabii rĩ, mũndũ eciragia nĩ kũgũrũka aragũrũka. Haleluya. Na andũ aingĩ nĩ morũraga mũno magĩthiĩ gũcaria nginya andũ a kũmaigĩrĩra moko. Angĩ nĩ mekoraga nginya nĩ maingĩra kũrĩa gũtagĩrĩire nĩ tondũ wa kwaga gwĩtaũkwo. Nĩ tondũ kĩheo gĩkĩ rĩ, gwenda kwamba gũkwĩra mbere gĩkoragwo kĩa mwanya na gĩkoragwo gĩ gĩtheru. Nĩ tondũ mũndũ ũrĩa watuo mũnabii nĩ Ngai, kwĩ maũndũ matatũ akoragwo namo. Mwathani agocwo. Wa mbere rĩ, amũkagĩra ndũmĩrĩri kuma kwĩ Ngai nake akamĩheana kũrĩ andũ. Tondũ nĩ twerwo atĩrĩrĩ, tondũ rĩ mohoro marĩa marathirwo gũtirĩ ũrĩ woka na ũndũ wa kwenda kwa mũndũ. Koguo rĩ ũnabii rĩ kana ũrathi rĩ, nĩgetha mũndũ arathe rĩ, hatirĩ handũ ũkoragwo bangĩte atĩ ndathiĩ kũrĩa kũna, ndathiĩ kanitha mũna, ndathiĩ crusade na wona twathi mahoya-inĩ macio ndĩratha ndĩmere ũũ. Aca, ũcio nĩ ũndũ ũkaga direct from God. Ona no ũkorwo ndũkwĩharĩirie, na ũrathi no ũkĩre handũ hothe, no ũke wĩ nyũmba, ona ũgĩthamba wahota kũigua Ngai nĩ akũhingũra na nĩ ambia gũkwarĩria. Ona ũkĩhũra nguo, ona ũkĩruta wĩra, no ũigue atĩrĩrĩ Ngai nĩ ambia gũkwarĩria. Mwathani witũ agocwo. Koguo rĩ mũnabii akoragwo ũũ, akoragwo God messenger, akoragwo mũheani ũhoro ũrĩa umĩte kwĩ Ngai. At the other time akoragwo mouthpiece of God, niwe kanua ka Ngai. Mwathani witũ agocwo. Na mũnabii rĩ atũmaga ũmenye wendi wa Ngai mũtũrĩre-inĩ waku. Bwana Yesu asifiwe. Koguo nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ngenagio mũno nĩ anabii. Njoke ngwĩra atĩrĩrĩ, what is a prophecy? Prophecy rĩ is a message from God, nĩ ndũmĩrĩri kuma kwĩ Ngai, na gũtirĩ mũndũ hotaga kũheana ũhoro wake o tiga ũrĩa Ngai amũhete. Na nĩkĩo twerwo atĩrĩrĩ, tondũ rĩrĩ mohoro marĩa manarathwo gũtirĩ ũrĩ woka ona rĩ nĩ ũndũ wa kwenda kwa mũndũ, no andũ arĩa maririe ũhoro umĩte kwĩ Ngai matarĩtwo nĩ Roho Mũtheru. Mwathani witũ agocwo. Ũyũ nĩ ũhoro umaga kwĩ Ngai, naguo ũhoro uma kwĩ Ngai rĩ, wahota kwĩrwo maũndũ maku na wahota kwĩrwo maũndũ ma kanitha, wahota kwĩrwo maũndũ ma andũ arĩa angĩ, na to nginya wĩrwo maũndũ mega, no wĩrwo maũndũ mega igũrũ rĩa andũ, ona no wĩrwo maũndũ moru. Ũngĩrora thĩinĩ wa Biblia, there are 5 major prophets arĩa mahũthagĩrwo mũno nĩ Ngai. Ũngĩrora wona nĩ kwarĩ mũndũ ta Isaia. Isaia nĩwe warathire atĩrĩrĩ mũhonokia nĩ agaciarwo nĩ thingi na mũirĩtu ũcio ndagakorwo ĩ mũndũrũme. Nĩ Isaia warathire ũhoro ũcio. Na ũngĩcokorore wone mũndũ ta Moses. Moses nake arĩ mũnabii mũnene, tondũ aiguaga kuma kwĩ Ngai akamenya ũrĩa gũtongoria ciana cia Isiraeli. Koguo nĩ atĩrĩrĩ, ũrathi ti hĩndĩ wanjia, wanjirie tene. Mwathani witũ agocwo. Ũngĩrora mũnabii ũngĩ ta Elija, nĩ ũrakorwo ũkona atĩrĩrĩ Elija wiki na nĩ arigicĩirio nĩ anabii a Baali 400. Koguo nĩ atĩrĩrĩ, na nowe wĩna Ngai ũrĩa theru, na nĩ ahotire kũmahota, tondũ mũndũ ũrĩa waheo maguta ma ũnabii akoragwo ahetwo kĩndũ kĩa goro. Na njoke ngwĩre atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩega thĩ ĩno ta gũcemania na mũnabii wa Ngai wĩna maguta ma Ngai igũrũ rĩake. Haleluya. Nĩ tondũ mũnabii rĩ accessaga heavens, nĩ arĩ hinya wa kũhingũra itu, nĩ arĩ hinya wa kũhingũra maũndũ maku mahingĩkĩte, nĩ arĩ hinya wa gũcenjia the nature, nĩ arĩ hinya wa gũcenjia mũtũrĩre waku. Nĩ kũrĩ hinya wa mwanya ũkoragwo na nabii. Haleluya. Mũnabii ũrĩa wa ma, ũrĩa arĩ we wa Ngai, mũnabii ũcio rĩ
akoragwo akuĩte ũndũ mũnene mũno. Hĩndĩ ĩmwe ndĩ mũnini mũno kĩroho-rĩ, ndieyũĩ na ndiemenyaga, no nĩ ndacemanirie na mũnabii wa Ngai ũrĩa warĩ na maguta ma Ngai, akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩegũkũrathima, atĩ na nĩegũkũhe kĩo gĩa kũhunjia, na nginya nyũmba yaku nĩĩkarũgama, na we nĩũgatuĩka mama wa taifa. Na hĩndĩ ĩrĩa njĩrire ũguo-rĩ, tũgĩcoka tũgĩtigana. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũrathi wario-rĩ, kĩu nĩ kĩndũ kĩrekagĩrĩrio thĩinĩ wa spiritual realm yaku, na hĩndĩ ĩrĩa wetĩkia ũnabii ũrĩa waria igũrũ rĩaku-rĩ, ũcokaga ũgoka ihinda rĩakinya ũgaikũrũka ũkaruta wĩra, maũndũ maku makanjia gũcenjia. Bwana Yesu asifiwe. Kĩrĩa kĩngĩgiria ũrutĩrwo wĩra nĩ maguta ma ũnabii nĩ kwaga kũmetĩkia. Nĩ tondũ nĩ atĩrĩrĩ, maguta ũtatĩĩte gũtirĩ hĩndĩ mangĩkũrathima. Mwathani witũ agocwo. Maguta ũrararia, maguta ũradoubt, macio matingĩkũrathima. Rĩngĩ no ũkora we nĩ ũrathikĩrĩria, no mũhunjia wanyu nĩ mũnabii, no ndũrĩ wetĩkĩra gũthikĩrĩria ũrathi wake, ona kana kwĩra-rĩ nĩ gũteanĩria ũteanagĩria. Rĩu nĩ ngwenda gũkwĩra wega atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũteanagĩria ũrathi ũrĩa ũrarathwo igũrũ rĩaku, nĩ kĩrathimo gĩaku ũkoragwo ũgĩteanĩria. Mwathani agocwo. Niĩ nĩ njũĩ wega biũ through experience atĩ mũnabii-rĩ no agũthondekere njĩra kũndũ gũtarĩ na njĩra. Ũngĩrora Moses, tondũ nĩ arĩ na maguta ma ũnabii, atĩ nĩ atũmire iria-inĩ kũgĩe na njĩra, nĩ atũmire ciana cia Isiraeli itorie magerio mĩaka 40 werũ-inĩ makiumĩra marĩ ahotani, tondũ we arĩ mũnabii wa kwarĩrio nĩ Ngai. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ anabii makoragwo magayanĩtie maita merĩ. Nĩ kũrĩ mũnabii ũrĩa waragĩrio nĩ Ngai direct, na nĩ kũrĩ ũngĩ wetagĩrĩra akome na nĩgetha Ngai arie nake. Mwathani agocwo. Rĩu kuoguo nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wĩ toro Ngai agakũhe ũhoro na iroto na cioneki, ndĩrenda gũkwĩra nawe wĩ mũnabii wa Ngai. Nĩ tondũ Musa-rĩ arĩ mũnabii wa kwarĩrio nĩ Ngai direct, nake Miriam-rĩ hĩndĩ ĩrĩa akomaga-rĩ nĩaragĩrio nĩ Ngai na iroto na cioneki. Bwana Yesu asifiwe. Kuoguo nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ twagĩrĩirwo gũteaga anabii a Ngai arĩa mamũrĩtwo, nĩ tondũ anabii a Ngai nĩ makoragwo makuĩte kĩndũ kĩnene mũno kĩngĩteithia mũtũrĩre waku na gĩtũme ume irima rĩrĩa wanakorwo. Haleluya. Wanacemania na mũnabii ũkamũhũthia, na to nginya akorwo ehumbĩte wega, tondũ Ngai ndaragia na andũ arĩa ũrona nĩ wathomu atĩ kana arĩa mena icoka. Ngai aragĩria mũndũ ũtangĩtĩkia. Hĩndĩ ĩmwe ndĩ kanitha-inĩ nĩ ndakorire nĩ mũtumia wekĩrĩte slippers, na arĩ na ũrathi mũritũ anjĩrire ũrĩa Ngai arenda nyũmba yake ĩthondekwo, na akĩnjĩra nyũmba ĩyo ndamĩthondeka, tondũ anjĩrire Ngai auga ndĩmĩthondeke ndĩ niĩ. Akĩnjĩra thutha wa mĩaka 3 maũndũ marĩa Ngai akanjĩkĩra. No ũngĩamũrorire na maitho ma mwĩrĩ nĩ ũngĩamũmenire na wone ta atarĩ na Ngai thĩinĩ wake. No nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũnabii ũcio arĩ na Ngai, koguo ndũkanatĩre mũndũ maũthĩ. Haleluya. Ũngĩrora mũnabii ta Jeremia arĩ weeping prophet, andũ arĩa marathaga makĩrĩraga, tondũ nĩ araheo ũhoro wa mwanangĩko kana ũrĩa Ngai akũnina bũrũri. Koguo nĩ atĩrĩrĩ, nĩ arĩ mũrĩri mũno. Ũngĩkona mũndũ mũrĩri mũno-rĩ, ũkamenya na mwĩto wa Jeremia. Na Jeremia ndohagĩra, okaga kwĩra atĩrĩ Ngai nĩ arauga kwĩna rũhiũ rwa njora na kwĩna mũthiro, waga kwĩrira Ngai nĩ egũkũnina. Bwana Yesu asifiwe. Koguo nĩ kũrĩ anabii matahuhaga mũndũ magĩkũhe ndũmĩrĩri, na ndangĩtinda gũthaithĩrĩire, okaga kwĩra gwaku kwĩna gĩkuũ, hoya, na warega kũhoya no gũkuoneka ũguo, na we nĩ arĩkia wĩra nĩ athiĩ. Ti kuga atĩ nĩ mũru, nĩ akwĩraga hoya wĩ muohie njĩra-inĩ, kana hoya kĩhiko gĩaku nĩ kĩrathira, na ndegũtindĩrĩra ũndũ ũngĩ ũguo akwĩra nĩ arĩkia. Mwathani agocwo. Wanacemania na andũ ta aya, nĩ ngwenda gũkwĩra makorwo mamũrĩtwo nĩ Ngai. Haleluya. Ndũkanamũtharaũ na ndũkanamũmene na ndũkanone ndarĩ na Ngai thĩinĩ wake, akoragwo etĩtwo nĩ Ngai. Kwĩ mũnabii ũngĩ wetagwo Ezekiel. Mwathani witũ agocwo. Ezekiel-rĩ gũtirĩ thĩinĩ wa Biblia mũndũ aheagwo cioneki cia hinya ta Ezekiel. Koguo nĩ kũrĩ anabii mamũragwo nĩ Ngai, na cioneki iria maheagwo
ikoragwo na hinya muno tondu thiini wake ena kiheo kia unabii gia kuonio maundu na cioneki. Bwana Yesu asifiwe. Riu kugo ni atiriri ni uraririkana nginya Ezekiel akionio the dry bones na agatwarwo hau na Ngai akamwariria akamuria kana ni arana mahindi macio kana no mature muoyo, nake akimwira Mwathani niwe ui, akirwo atiriri rathira mahindi maya. Kugo ni atiriri munabii no ariukie muturire waku urakuite. Haleluya. Hena muini umwe itekumugweta ritwa tonio ikaine wokire thiini wa bururi wa Kenya muthiniku muno na muhurange no ni acemanirie na a prophet of God uria warathire muturire wake. Kiheo giake kiendaga guthira, wini wake wendaga guthira, ari muhure na akohwo na mirimu, no riria acemanirie na munabii wa Ngai akimuohora mundu ucio akirathimo. Mwathani agocwo. Wanathara wanabii akwanja ni kuri andu mamahuthagia muno makiugaga nabii. Ningwenda gukwira gutire maguta mehinya ta ma munabii. Haleluya. Gutire maguta mehinya ta ma mundu mwamure kuma iguru agacoka kaheo maguta ma unabii. Haleluya. Kubataranaga tu uhutanie ciande uguo nake maundu maku macenjie. Bwana Yesu asifiwe. Ta ukoro nginya kwanyu kuu uciaritwo ni kuri munabii na andu muthikagiriria. Na Jesu Kristo ni igire atiriri ati munabii kuria kaiguagwo no kwao ni tondu nake we mwene ari munabii no ndahotire gwika ciama nene bururi wao tondu andu ni mamui ni muru wa Mariamu na Juthufu uria mutheremara. Koguo ri ni kuri kundu mundu athiaga na ndahote gwika maundu manene ni undu wa andu kumuhuthia. Mwathani agocwo. Ni uhuthagia nabii a Ngai. Ningwenda gukwira kuma umuthi Ngai ni arenda ugaruruke ni tondu kuhuthia nabii a Ngai ni kuhuthia kirathimo giaku. Bwana Yesu asifiwe. Riu ngwire atiriri ni kwari munabii ungi wetagwo Daniel. Ungirora Danieli ni mundu ungi nake wanaga cioneki cia hinya muno. Riu koguo ni atiriri acio ni amari major prophet thiini wa Bible. Bwana Yesu asifiwe. Riu ni ngwenda gukwira atiriri anabii mari okuo ona riu na mekuo ni tondu ni Ngai. Kiria kirabatarania hariwe nigetha hote kwamukira maguta ma unabii ni kindu gitagwo discerning spirit, uhoro wa gukura na maroho. Haleluya. Ni tondu ni atiriri ti anabii othe makomamuritwo ni Ngai. Ni kuri angi akwiyamura na ni kuri angi ona ndanareka kiheo giake githere na ni kuri ungi ona ndarerekete no ni arari na maguta macio no ndanareka mathere. Ni kuri angi makome diviner. Mundu ni agukurora gwa kwi uhoro wa kwanyu ona kwire kuma rira waciarirwo no ti maguta ma Ngai enamo. Iyo ni diviner. Haleluya. Tori orona uhoro wa Saulu hindi ria Saulu onire ni akuhotwo bara athire kwa mundu wa nja waraguraga akiuga kwenda atia akiuga etithirio ngoma ya mundu wakwire wetagwo Samueli. Na hindi ria Samueli okire akirakara muno akimuria ni kuguku wandehithia tondu riu iyo yari divine spirit. Haleluya. Ningwenda gukwira atiriri muthikiriria na mwiroreri wa Pacific Waves TV ti andu othe marathaga makomamuritwo ni Ngai. Haleluya. Ti andu othe makwiraga uhoro waku makomaumite kwi Ngai. Haleluya. Ti andu othe mangikurora uguo makorwo makimenya uhoro waku ni wama. Mwathani agocwo. He hindi ndathire gucera kundu Thika na ngicemania na divine emwe na hindi iria ndorire uguo ri akinjira atiriri we mwari ni ndirona thiini waku wina kiheo kia Ngai na we niwe gitugi gia kwanyu. Ni ndaiguire mugambo wa Ngai wanjariria ngirwo ucio ti mundu wa Ngai na thutha-ini ri gugicoka gugikunika uhoro ndari mundu wa Ngai ari mundu mugo. Mwathani agocwo. Ni ngwenda gukwira atiriri wimenyerere andu aria wiguaga makiratha ni tondu ni kuri anabii a Ngai na ni kuri andu angi metagwo false prophet. Haleluya. Na ni agukuhe uhoro waku wega na ni agukwira maundu maingi na egucoka guikia irima egucoka ukorwo ni ara muci waku ni urorire. Ni ngwenda andu memenyerere na twimenyerere biu uhoro wa nabii aria matamuritwo ni Ngai. Mwathani agocwo. Njoke ngwire wega ati ngiuma studio no ningutiga ndakuhera maguta magukuranaga anabii aria ama
na arĩa maheni. Mwathani agocwo. Njoke ngwĩre atĩrĩrĩ, ndũkanatharau mũnabii wa Ngai, nĩ tondũ anabii a Ngai rĩ, hena ũhoro makoragwo naguo. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Wa mbere nĩ marĩ kĩndũ gĩtagwo divine communication with God. Maragia na Ngai direct. Hallelujah. Na koguo nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ahotaga kuoya revelation, nĩ ahotaga kuoya ũguũrio, nĩ ahotaga kũguũrĩrio maũndũ nĩ Ngai, agakũhe nginya ũhoro wa your future life. Hallelujah. Agakwĩra nĩ ũkahikio nĩ mũndũ mũna, no kũu ũgathiĩ ũgakorwo kũna. Mwathani agocwo. Agakwĩra atĩrĩrĩ, matukũ matarĩ haraihu mũno nĩ ũkũgĩa ngari, matukũ matarĩ kũraihu mũno nĩ ũkũgũra mũgũnda, matukũ matarĩ kũraihu mũno nĩ mũgũcokanwo na andũ anyu acio mwamenanire. Hallelujah. They have divine communication with God. Ndũkananyararie anabii a Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩ makwĩraga God's will, nĩ makwĩraga atĩrĩrĩ, God's will, makwĩraga wendi wa Ngai ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩka. Mwathani agocwo. Ũgakora he mũndũ ũrenda gũkũhikia, no mbere ya ndungata ĩyo nĩ ĩrona atĩ mũndũ ũcio mũtiĩthiĩ hanene, agakwĩra wega ĩyo njĩra tio, nĩ tondũ ũguo ũcio ũrenda gũkũhikia mũtiĩthiĩ hanene. Wamũkararia ũgathiĩ ũkahika, ũgaikara mĩaka ĩrĩ ũgateo, tondũ nĩ monaga maũndũ marĩa magoka, na nĩ makwĩraga God's will. Agakwĩra tiga kũiga biacara, wĩra waku nĩ wa kwandĩkwo. Ũkamũkararia, ũgathiĩ ũkaiga wĩra wa biacara, 300,000 ikahorokera, ũgatigwo ũtarĩ kĩndũ, tondũ nĩ ũrakararirie mũndũ ũrĩa wĩiguaga ũrĩa igũrũ rĩraiga. Hallelujah. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe nyendete, andũ arĩa maiguaga ũrĩa igũrũ rĩrauga, makauga ũrĩa Ngai arauga, magatwĩra wendi wa Ngai. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe njĩtĩkĩtie, gũtĩĩa ũrĩa igũrũ rĩrauga kũhĩtũkĩra anabii a Ngai. We nĩ ũtĩaga, we nĩ ũthikagĩrĩria. He mũndũ ũmwe wendaga gũthiĩ bũrũri mũna, na nginya nĩ arĩhĩirwo ndege nĩ andũ acio, no hĩndĩ ĩrĩa eharĩirie gũthiĩ, agĩthiĩ he mũnabii wa Ngai, akĩrwo ndakwĩra wega ndũgathiĩ thabarĩ ĩyo tondũ ndwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ. Nake mũtumia ũcio arĩ mwĩtĩkia, akĩigua na ndathire. Kumbe arĩa mathiaga nao megũcoka mathimonere ũru ndege-inĩ, ĩkorwo ndaiguire. Mwathani agocwo. Wanagirio nginya gũthiĩ kũndũ nĩ mũndũ wa Ngai agakwĩra tiga gũthiĩ, ũkona tena wĩiru. Nĩ ngwenda twĩkĩrĩre gũtĩaga anabii a Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Njoke ngwĩre atĩrĩrĩ, prophecy ĩkoragwo a weapon to fight with. Ikoragwo a weapon. Prophecy ikoragwo a weapon ya kũhũrana mbara citũ. Nĩ tondũ wa atĩrĩrĩ, Ezekieli aratwarwo gĩtuamba kĩa mahĩndĩ momũ, akorio atĩrĩrĩ nĩ Ngai, maya no macoke muoyo? Akerwo atĩrĩrĩ, akaĩra Ngai atĩ we Jehova nĩwe ũĩ. Mwathani akamwĩra atĩrĩrĩ, rathĩra. Hallelujah. Koguo rĩ, ũrathirĩ ũkoragwo weapon ya kũrũa our warfare. Ũgakora maũndũ makuĩte, ũgacemania na mũndũ wa Ngai, kĩhiko gĩaku nĩ gĩakuire, agakĩrathĩra gĩkariũka. Ũgacemania na mũndũ wa Ngai, na nĩ wagĩirwo nĩ mĩrimũ toĩ kũrĩa umire, akamĩrathĩra thire ĩgathira. Hallelujah. Ũgacemania na mũndũ wa Ngai, ũthũkũmaga na nduonaga kĩrĩa wĩkaga na mbeca ciaku, akarathĩra mũtũrĩre waku, mbeca ikanyita guoko. Hallelujah. Ĩkoragwo a warfare. Is a spiritual weapon to fight for our welfare. Hallelujah. Koguo ũrathi nĩ ũrutaga wĩra mũnene mũno mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Bwana Yesu asifiwe. Ũrathi ũtũmaga mũndũ agĩe hinya na strength and comfort. Bwana Yesu asifiwe. Koguo nĩ atĩrĩrĩ, na ũrathi nĩ ũtũmaga tũrathimwo. It's our blessings. Mwathani agocwo. Tondũ rĩu ũngĩrora ũgacemania na mũndũ ndũrĩ weciria ngana nĩ ũkũgũra kĩwanja, agakwĩra na thĩinĩ wa anga yaku in a spiritual realm nĩ ndĩrona nĩ ũkũgũra mĩgũnda. Hiyo ni baraka. Unaposema amen, hiyo baraka inakuja in your future life, ugakora nĩ wagũra mĩgũnda. Mwathani witũ agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo na wĩ mũrathime. Prophecy yũkaga through God's words. No kũhunjio kiugo kanitha gĩkorwo nĩ kĩorathi, na nĩ gĩũkaga na mũndũ ũngĩ wĩna authority, either you are pastor
or a parent, or you are both, wherever there is a authority, mundu ucio wina authority angiratha angikurathira maundu mega, maundu macio no megwikika, ona ningi angikurathira moru no megwikika. Hallelujah. Na ithuĩ tũtikirathaga moru, na arĩa marathikĩrĩria matikuratha moru. Ikoragwo the word of ikoragwo is a word from God about your future. Prophecy ikoragwo Ngai akĩaria ũhoro waku wa maũndũ marĩa magoka. Tondũ nderirwo atĩ nĩ ũgaka kanitha, nĩ ũkahunjia, nĩ ũgeka ũhiki wa kanitha, lakini sikuwa ninajua na yote ikatimia. Mwathani witũ agocwo. Koguo nĩ atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩ tũkũrathimwo. Ngĩrĩkĩrĩria nĩ ngwenda gũkwĩra kiugo thĩinĩ wa 1 Thessalonians 5 mũhari wa 20 na wa 21 ĩrĩa atĩrĩrĩ, roranagiai maũndũ mothe, mũrũmagie ũndũ o wothe ũrĩa mwega, na ũthemage ũndũ o wothe ũngĩonwo wĩ mũũru. Mwathani witũ agocwo. Number 20, reke njokere rĩngĩ hau 20. Mũtikanararie mohoro marĩa marathagwo, roranagiai maũndũ mothe, mũrũmagie ũndũ wothe mwega, na mũthemage ũndũ o wothe ũngĩonwo wĩ mũũru. Mwathani agocwo. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndũkanararie mohoro ma nabii. Hallelujah. Ndũkanararie maroho ma nabii. No kĩrĩa gĩkũgirio mararie nĩ gũkũrana mũnabii ũrĩa wama umĩte kwĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ũcio umĩte kwĩ Ngai angĩkana kwĩra ũndũ ndũkanaũrarie, ndũkanawĩkĩrĩre nganja, ndũkanage kũwĩigua, nĩ tondũ rĩrĩa rĩothe wawĩigua nĩ ũrĩrathimagwo. Mwathani agocwo. Nĩ njũĩ nĩ warathimwo mũthikĩrĩria na mwĩroreri wakwa. Topic ĩno nĩ nene ndĩngĩthira ũmũthĩ, no nĩ njũĩ wega nĩ harĩ kĩndũ ndagwĩkĩrĩra ũmũthĩ. Ndĩragwĩkĩrĩra maguta ma gũkũranaga anabii ama na maheni, na nĩgetha indo ciaku rĩ itige kũrĩra tũhũ. Reke ngũhoere. Ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo, nĩ kũrĩ anabii aku arĩa ũkoragwo wamũrĩte. Ndũkanareke tũmararie kana tũmahũthie kana tũmamene. Ngai witũ twakũhoya ũtwĩkĩre wendo wa kwenda anabii aku arĩa wĩitĩrĩire kĩheo kĩa ũnabii. Ndagũcokeria ngatho. Rathima mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Pacific Waves TV. Ngai witũ rathima mwene kĩoneki gĩkĩ, mũhingũrĩre mĩrango mĩingĩ na mĩnene, ĩtĩkĩra kũmũhe kibali gĩaku Baba ũrĩa Mwathani ũrenda nake hingia, na ithuhete platform kũndũ gũkũ, ĩtĩkĩra gũtũrathima. Nĩ twaiga mũbango-inĩ waku, wendi waku wĩkĩke mĩtũrĩre-inĩ itũ. Tũrathime ithuĩ twĩna maguta ma ũnabii, na arĩa mekwamũkĩra thutha ũyũ mamahũthĩre wega. Kwa jina lako Yesu twaomba na kuamini. Amen. Waheo maguta ma ũrathi nĩ Ngai, ũmahũthĩre wega. Ngai akũrathime. Njĩtagwo Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga. Kahiga nĩ mwendwa wakwa na ndĩ mũciari wa ciana ithatũ, na hunjagia na kanitha wĩtagwo Church of Revelation Gospel Ministry. Headquarters citũ ikoragwo Nairobi, Dagoretti Kabiria. Nĩ njũĩ nĩ warathimwo thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya kwenjera kiugo. Ngai akũrathime na akwende, agĩkũhe maguta ma ũrathi na magũkũranaga andũ arĩa marathaga ũhoro wa ma, na kũmenda na kũmetĩkia. Shalom. Amen. To mugate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo, ĩndĩ kiugo kĩrĩa kiumĩte na Bishop Dr. Mugate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo, ĩndĩ kiugo kĩrĩa kiumĩte kanua-inĩ ka Ngai. Nyitanagĩra na Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga. Tondũ ũguo ũranyona haha, ngũtiga ndarekereria maguta ma gũkuohora kĩoho-inĩ kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo. Bwana Yesu asifiwe. Mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television, akĩenjera kiugo kĩa Ngai ona ũtaũku wakĩo tabarĩra-inĩ ya kwenjera kiugo o mũthenya mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television USA, a place of acknowledgement. Hallelujah. Mũndũ wothe aranjigua arohingũrwo nĩ Ngai kwaragĩrio nĩwe na iroto na cioneki na gũkũrana mũgambo wa Ngai rĩrĩa ũraria, nĩgetha tũhote gũtwarana na Ngai mwaka ũyũ. Kwenjera kiugo.
watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. And this is Pacific Wave TV, Seattle, Washington. Pacific Wave TV. Nenyuge na neta Shiaraya Pacific Shewa ikeno Pacific Waves Radio. Ayage makaro merera Pacific Waves TV. Woko ne Pacific Waves TV.